na wengine kutoka Nyanza, and they are part of us. As you take us through so that now we can have the procession from the madam and his team, then tuanze na tuweze kupata ratiba. Karibu sana. Tuwapigie makofi. These are our brother from the mountain ambao masomo iliwakataa. Karibuni sana. Asante. Asante sana, habari yenu? Bwana asifiwe. My name is Kihenjo, na Kiswahili na Kizungu zitanichanganya. So ukisikia nitachanganya zote kwa sababu kuna wale hawaelewi Kiswahili, kuna wengine hawaelewi Kiingereza, kuna wengine hawaelewi Kikuyu. Kwa hiyo nichanganye. Oe! Mwejojo. Nona haundedrahota. Omwathe twokire kuhingura kianda kieru kia Homelink mabati tiguo. Haya, githweri. Muko chojo. Leo tunafungua kiwanda kielu. Kielu ni kiwanda kieru bio kipya cha mabati hapa. Chetu. Ni mhote kurura. Chetu cha mabati. And each and every person who is here should know that tutakula tukitoka. Haikisha kama kaje. Still, when you are building a house, na ukose ile mabati mzuri, hakuna kazi unafanya. Because ni kama tu kukaa nje. Ule ameanguka na kiti. Ukahaha dia dirago, ukagitikina hatafu, ukahaha. Ukakalia hii. Haya, basi kaa tu hapo. Ndio ile food amanyeleta kuikalia higa. Kwa Kiswahili ni food amezoea kukalia mawe. So ukimwambia kuja hapa anaona kama anateswa. Amanyeleta kuikalia higa hiyo. Hapa wakati mnaweka mabati juu, nole wagwa kuma iguru food. Nani ashaiteremka kutoka pale kwenda chini? Haya, hebu akuje atuambie vile mambo ilikuwa. Uko tu horo. Kuja tuambie vile mambo ilikuwa. Kuja tuambie what happened. Mpigeni makofi yake mazuri, muone kama ndikatekeka. Makofi yake mazuri. Nini ilifanyika ndio hao wakuteleza kutoka pale juu mabati mpaka pale chini. Karibu sana, jina yako na uambie watu unaitwa nani na umetoka wapi na uambie kwa nini hujaokoka. Habari zenu? Nzuri. Mimi naitwa Samuel Wainaina Nyambura. Natoka ile ng'ambo ile. Huko. Aumeta na kule. Ona no aliye na kiria gataura gikuyu ndukuhota. Gataura na githweri. Wa na gataura story augana na gikuyu. Wetagwo wa Nyambura ile tuko. Njitagwo wa Nyambura. Rĩu tuhe horo gũgĩthiĩ atĩa? Apa we mũhonoku? Ĩndĩ mũhonoku. Ameokoka? Niĩ ndahũragira mabati harĩ ũguo mũico-inĩ wa hip. Alikuwa anapigira mabati pale juu kwa hip. Nikateguka kidogo nikajipata kwa kaliaria. Ona andũ athina mbere gĩkũyũ ri. Ũcio nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩrĩa ondire. Alikuwa Ngai ndĩmwĩra atikoragwo ya hũthũ. Nĩ ũgacibuka igũrũ ũkagũtha thĩ. No nyine ndathenũkire guoko ndaikarire kĩndũ mweri itarĩ ndathiĩ wĩra. We, alikaa mwezi mzima kama hajaenda job tena. Pali alianguka kwa kamaziwa. Ile tuko kalialia. No Ngai nĩ mwega tondũ nĩ ndacokire ngĩhona na ngĩcokereria wĩra wakwa na tũkire gũkũ nĩ ũndũ wa Homelink. At least mkono ilikuwa shida kidogo lakini sasa yako sawa. Na sasa unafanya kazi? Naendelea. Asante sana. Umeshukuru Homelink? Nimeshukuru. Na ndio maana tumekuja kufungua hii kiwanda mpya. Asante sana. So, what Hamudu agiatana githungu. What? Harare woka igure. No ndage shuhi. Ohota kuiguretie kai guku gutarario. What? Nani atatusaidia atueleze ile kitu tunafaa kufanya wakati uko huko juu? The safety precaution ndio safety. Toka na mbele. Hai. Aya, ndigokira. Toka na wewe. Haya. Hotel. Hey. Lu we sai na. Lu wewe wewe ita. Lu ni ita.
China na ewe mogeni rĩu ndenda rĩrĩ kunyua kĩndũ wewe rũgama hau ndĩrenda kuonia kĩrĩa ndĩrenda kũrĩa ndona kũrĩa China sasa nataka nimuonyeshe nikiwa China ile kitu nataka kukunywa nĩcio rĩngĩ na uwe ndĩrenda kuonia rĩrĩ nĩ China kĩrĩa gwĩkate kĩrĩa kũrĩa na kĩrĩa kunyua rĩu kĩrĩa kũrĩa ithe ndikugĩte rĩu nĩ kunyua rũgama rũtana kũrĩa Uraita. Apatia. Koko ndehera ki? Iwe kurehera iria. Maciara. Ndona nene akoma. Leia. Oh, ndage koma. Ndio macio mara. Gukenda komera atiriri. Ndĩrenda gũthiĩ rĩu ndĩrenda mbonyanie kũrĩa kĩthi gũkoma mũkawa. Na matiraigua gũkoma, ndĩraigua gũkomera atĩa. Nyamie mũkawa kũrĩa gũthiĩ gũkoma. Harĩa gũthiĩ gũkoma. Haya. Ha. Ngoja neko. Ha. Ni. Ngoje. Tapi. Tapi. No, nĩ kũrĩha. Nĩ kũrĩha. Tondũ ũrĩ waku nĩ mwega gũkĩra wa gwakwa. Andũ erĩ. Ndĩrakoma thikũ igĩrĩ. Makoreire thikũ igĩrĩ. Ndimwanĩria. Cia thikũ cigana? Cia thikũ igĩrĩ. Thank you. Tupigie kihaja makofi mazuri sana. Thank you. Na ninawaambia leo hatuboeki. Mwanzo tinaboeka. Mwanzo ni gukena etiguo. Because twina gakenge na tukite gukacogia nigetha gakorwo gagikura wega, si ndio? Na tukashikilia na bado tunasonga mbele. Sasa nataka MC Kogi, tunataka tutoke hapa sisi, utuambie nani ambaye tutuombea kwa tuanze ili tuanzie officially soka tumira huagira tuguthie. Nani he mundu ukugite no ahoithie? Tauo kwa iguru we. Ora thutha. Aya guoko. Waina igoti ayo kwa iguru. One guoki. One kugite no ahoithie, no tu na uti kundu mahau mau mangithie. Tware. Tafuta mwingine atusaidie kwa. Kana tware woka. Nona aya kama kuhoya. Oka we. Aya nona aya. Aya ndio. Gaya na uyu. Aya kora ndari yagwa kuma nyumba iguru. Ndari yagwa. Wewe wagwete ndugu tuhoithia. Wewe wagwete kuma nyumba iguru ukigita ndugu tuhoithia. Wacha twende kwa maombi? Yes. Brother useme jina lako alafu tupeleke kwa maombi. Karibu sana. Asante Bwana asifiwe. Nditagwo Kung'u. Naruta wĩra wa kũratha. Shooting. Good. Utawashu. Na ngwenda kũhoithia na Gĩkũyũ. Ni sawa, hakuna shida. Ngai ni wa Gĩkũyũ. Okay. Mungu na lugha yote Mungu anasikia. Okay. Acha reke tũhoe. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩtũka mbere yaku mahinda-inĩ maya ũtwete o ũguo tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya baba ũratũharĩirie kuma hĩndĩ twambĩrĩirie gũtangathĩrwo nĩtwagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyanĩria nĩamu tũbangaga nawe ũgakinyanĩria nĩ wega baba nĩ ũndũ wa kambuni ĩno ya Homelink ĩtũrutĩte kũraihu baba nawe ũmĩrutĩte kũraihu na nĩguo yũke ũtũteithie mwathani Ngai baba ũhoro wa mawĩra marĩa tuonaga Ngai nĩtwagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa manager ona nĩ ũndũ wa mwene baba twĩkũhoya mwathani Ngai baba kũrĩa mũrutĩte mwathani Ngai baba na kũrĩa erekeire mwathani Ngai baba ũtuĩke wa kũmũtongoria na ithuĩ nĩtwaiga moko-inĩ maku baba ona tũkĩruta mawĩra ũtuĩkaga wa gũtũgitĩra baba na nĩguo tũtikona mĩtino ta ĩyo tũigua tũgĩtangathĩrwo haha nĩtwakĩneana moko-inĩ maku tũgĩthiĩ na mbere twahoya wambe-inĩ hamwe na ithuĩ na ũrĩrĩkie hamwe na ithuĩ na warĩkie kwa gũkũ mũno cigĩtuĩka cigũgũcokerera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na Jesũ Kristo tũcokia ngatho. Amen. Tumuhore rũhĩ wega kwa sababu umetuombesha vizuri sana. Ningependa Kihenjo tuambie tutaendeleaje hapo pengine kwa sababu ndikuelia kwenda domile roshini tena. Yes. Kuna watu wametoka mbali, wengine walikunywa breakfast asubuhi sana. Na ngalagu ndilimehere haina maneno. Hainaga. Sasa tunaomba mketi. Asanteni sana.
wakati tukiendelea